Na ciamacuire hingo ya Uhuru. Koguo ti kuga atĩ we akorire kũiyũrĩte mbeca. Akombete cigana? Ti atĩ kwarĩ na mbeca ikũmbe, tondũ super highway githĩ ti ndĩagĩakirwo, githĩ tiwe wagĩakire? Githĩ ndagĩkombete mbeca? Nĩ akombete. Kĩrĩa atekĩte, ndagĩkombete icio nyingĩ, no wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Uhuru tũngĩrora nĩ kuonania mbeca iria ona thĩna ti atĩ kũrĩha thirĩ kana kĩ, nĩ atĩ ũrĩ ũkombe thirĩ na ũrĩhe, ũkombe thirĩ na ũhũthĩre mbeca icio wega. Tũroria atĩrĩrĩ, na nĩho ũguo atanagweta mbeca ikombetwo nĩ Ruto rĩ, ciakĩte barabara ĩrĩkũ? Ciakĩte, cienjete ndamu ĩrĩkũ? Cienjete, cithondekete airport ĩrĩkũ? Ciĩkĩte atĩa? Tondũ hena mbeca cikombetwo rĩ, iria ikombetwo nĩ Ruto nĩ iria ciakombirwo nĩ Uhuru, nĩ nuthu ya iria ciakombirwo nĩ Uhuru mĩaka nowe aikarĩte mĩaka igana. Ti mathabu tũgwĩka gũtarĩ ngũrĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akiuma twarĩ thirĩ witũ warĩ 10 10 point 9 point. 9 point. Ona ndwakinyĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, thirĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndwandũkire actually 11. 11.2. Aya, twauma hau tukaiga atĩrĩrĩ, Icio nĩ mbia cigana? Tukaiga Two. Trillion, no nĩ wega tũiguithanie ũndũ ũmwe, aũtigĩte wĩ hau ũguo, no he ũndũ ũmwe ũhanĩkĩte rĩrĩa ciringi itũ yagire hinya o kuma hĩndĩ ya Uhuru, tondũ nĩho twambire gũthiĩ kũgĩa na gĩthĩngĩ.